Aya, nĩ twacokereria rĩu nĩgetha tũthiĩ na mbere. Mũthĩ njugire ngũruta wĩra wa kũũria ciũria cianyu theri haha ũguo mũratũma SMS, na nĩndakorwo ngĩcia imwe na chairman haha ũguo, imwe ahota gũcokia haha na imwe nĩ information mũramũhe ĩrĩa gũkorwo agĩthiĩ kũrutĩra wĩra. Chairman, kĩũria gĩkĩ nderwo ngũrie biũ na ndikareke ume gũkũ itakũrĩtie. Nĩ mwĩrĩte provincial administration kana wathani wa matũra ũhinge kũrĩa andũ mathiaga kũringa mĩhehu mũthenya ũcio wa Juma nĩgetha andũ magĩkorwo mũciĩ magĩtarwo? Gacũri, no nyende kuga atĩrĩrĩ, nĩ tũthurĩ tũracetete census county committee. Committees na nĩ tũramahete marore ũrĩa mangĩhota kũbanga wega census ikorwo ĩtarĩ na mathĩna. Maũndũ ma kana nĩ gũkahingwo, acio nĩo tũrenda kũmatigĩra. Tũtirenda kũruta mawĩra make, no ningĩ tũrarutithania hamwe wĩra na thirikari cia matũra, na koguo macibũ, DC, nĩo me ngwĩciria makahota gũcokia kĩũria. Nĩo mekũu maiga cihingwo cihingwo. Haya, he kĩũria kĩngĩ ũrorio nĩ andũ atĩrĩrĩ, andũ moka mũthenya ũcio wa gũtarana rĩ, he ciũria makorio, nĩ ciũria irĩkũ matagĩrĩirwo nĩ gũcokia na nĩ irĩkũ magĩrĩirwo nĩ gũcokia? Ta rĩu haha he mũirĩtu ũranjĩra etagwo Wanjũgũ kuma na Rumoro, aranjĩra atĩ angĩkorwo wĩ kwanyu na wĩna ciana rĩ, mũgatarwo atĩa? Nĩ tuge ciũria iria ikorio rĩ, igakorwo ikĩũrio andũ othe. Twĩ nyamũ twĩtaga nĩ bange, na ciũria icio ũrĩa ũroraria ndangĩhota gũcenjia tondũ tũrahũthĩra tablets, technology, na ira control kuma we have a control over ciũria mekũria. Koguo ũcio agoka arũmĩrĩre ciũria iria ci hau, tũmĩtaga nĩyo twĩtaga questionnaire, ndarĩ na ciũria ciake ageka atĩ. Nĩ njũĩ gwĩ ciũria ingĩ andũ moragio makaigua rĩngĩ cina ũritũ, tondũ no nĩ ciũria cina bata tondũ wa gũteithĩrĩria mĩbangĩre ya ũkũria wa bũrũri. Rĩngĩ wahota kũrio wa mĩaka ĩyo ĩthiĩte ũguo, rĩngĩ nĩ kana nĩ ũhetwo twana, twana tũrĩa wahetwo rĩngĩ nĩ aigana mathiĩte, rĩngĩ tũgĩkorwo mathiĩte kana marĩ othe ho. Rĩngĩ maũndũ ta mau no ũigue ciũria icio rĩngĩ cina ũritũ gũcokia. No ũrĩa ingĩenda kwĩra nĩ andũ nĩ atĩrĩrĩ, information ĩyo ũraheana rĩ, nĩyo ĩgũteithia, tondũ wa mbere okorwo nĩ twana tũkuĩte, nĩ tũkũmenya angĩkorwo ciana iria ciciaragwo rĩ, nĩ cigana itahotaga gwĩka atĩ gũkũra. Thutha wa ciaciarwo mĩaka ĩigana ũna, rĩngĩ nĩ ciana cigana ũna cikoragwo igĩka atĩa. Rĩu ciũria ici cina bata mũno tondũ wa kũbanga ũhoro wa gũkorwo na ũhoro wa health na kũrora mĩrerere ya ciana. Ũrĩa ingiuga nĩ atĩ information ĩrĩa ũkũheana nĩ confidential na ndĩrĩ kũndũ ĩngĩhũthĩrwo atĩ kwĩragwo ũthiĩ kũ identify we nĩ wagĩire mwana na agĩkua kana we nĩ wagĩire. No ndĩmahe ũmĩrĩru mũnene mũno atĩ information yothe ĩkorio nĩ confidential, ona watho ũrĩa tũrahũthĩra wa statistics 206 nĩ ugĩte information ĩyo ndĩngĩhũthĩrwo na maũndũ mangĩ. Ona no hote kuga atĩrĩrĩ, rĩngĩ nĩ ũkorio, kwĩ andũ makorio ciũria ta rĩngĩ cikonainie na kĩrimo, ta wĩna ng'ombe cigana, wĩna mũgũnda ĩka cigana ũna, no ndĩmere wega atĩ information ĩyo ndĩrĩ hingo ĩngĩhũthĩrwo na maũndũ ta ũhoro wa igoti. Ĩno nĩ ũhoro wa census na information ĩrĩa tũroya ndĩkahũthĩrwo na maũndũ mangĩ tiga ma census. Ĩ nao andũ arĩa marĩ na mawathe, andũ arĩa mena disabilities? Ona acio rĩu for the first time nĩ tũrahota kũmenya data ya andũ arĩa mena mawathe. Nĩ tũĩ andũ rĩngĩ bamĩrĩ ingĩ nĩ ciguaga gĩconoko mũndũ wao angĩheo mwana wĩna wathe, angĩona nginya nĩ mamahithaga, magatũra mamahingĩrĩte kũndũ. No rĩu information ĩno ĩna bata mũno nĩgetha thirikari ĩhote kũbangĩra andũ acio, tondũ mũkenya watho ũrĩa twĩnaguo, constitution ĩrĩa twĩnayo, nĩ ĩhete mũkenya wothe akorwo akĩheo human rights. Ona ũcio ũciarĩtwo na wathe nĩ agĩrĩirwo gũkorwo akĩ human rights ciake cikĩ observe, kana nĩ ũhoro wa maũndũ ma thibitarĩ, maũndũ ma gũthiĩ thukuru. No rĩu tũtekũmenya namba ciao na mekũ rĩ, rĩu matingĩhota kũbangĩrwo. Koguo nĩ wega andũ makaheana information ya kamiri. Na hau nĩho harokĩra kĩũria kĩa rĩrĩ, Beatrice, ũgai wa kĩgĩna. Ta rĩu ngĩũka ũguo nĩ ngũthikagĩrĩria mũndũ ũgwĩtwo Nderitu kĩng'ang'a-inĩ, harĩ na professor, ndagĩtarĩ uma hau wĩtagwo Dr. Gachie kugaga atĩrĩrĩ, Harĩ bata mũno information ĩno, data ĩno ĩkahũthĩka kũgaya indo, na nĩ ũkoretwo ũkĩigua andũ makiuga atĩ indo ikoretwo ikĩgaywo na kũndũ, regions, handũ ha andũ. Indo igaywo per head kana per region? Indo igaywo per head, kana tuge per household, na nĩkĩo wonaga census ithiaga ta household. Na no njĩtĩkanĩrie na chairman atĩ nĩ wega worio ciũria ta rĩu in a region he gĩtũmi maybe makoragwo na ciana itingĩkinya 4 years. Ũkona region ĩyo ciana icio nĩ irakua mũno. Hau noho thirikari rĩu ĩkũhota kũmenya nĩ kĩĩ gĩtũmi, nĩ ndwari ĩrĩkũ ĩno yũkagĩrĩra ciana magakinya. Kana ũkona kwĩ kũndũ family, thĩinĩ wa family ĩyo wakinyia ihu mĩeri 6 kana 5 mwana akauma. Koguo no ũrie kĩũria na uge, for the last 10 years, nyumĩte mahuta. Hĩndĩ ĩyo nĩ tũkũhota kũmenya kwĩna problem thĩinĩ wa reproductive health, na no mũhaka twĩke atĩa tũteithie maybe andũ, atumia ta acio nĩ aigana. Kwĩ kũndũ ũkona makĩũria, ũkonaga family icio maikarĩte wega mũno, na thĩinĩ wa family ĩyo andũ nĩ maikaraga mũno nginya magathiĩ 100 years, na ũgakoraga life span yao nĩ very high, nĩ long gũkĩra kũndũ kũngĩ ũgũkora life span nĩ 45, 50. Andũ acio nĩ gũthiĩ marathiĩ mũno. Koguo thĩinĩ wa ciũria ici ciothe nĩ cia gũteithia thirikari nĩgetha ona ĩgĩka planning, planning ĩyo ĩ thĩinĩ wa ũrĩa andũ mahana thĩinĩ wa different counties. Hau nĩho tũkamenya nĩ county ĩrĩkũ ĩna ng'aragu mũno mũno mũno. Wahota gwĩciria county ici ci pastoralist, kumbe cina ng'aragu. No wahota gũkora mena mbũri nyingĩ mũno na ng'ombe nyingĩ mũno, koguo mena irio no matimenyaga ici nĩcio irio. Ũgakora maybe ona Nairobi kumbe kwĩna ng'aragu gũkĩra kũndũ kũngĩ. Koguo thĩinĩ niĩ no nyende mũno andũ makĩũrio ciũria, tiga gwĩtigĩra uga thĩna ũrĩa wĩnaguo thĩinĩ wa mũciĩ ũcio, nĩgetha we ũkahota gũteithio mũthenya, nĩgetha ona tũkiugaga bursaries ici ciothe cikuo, for example cia macukuru, kwĩna bursary ya governor, bursary ya president, bursary ya mheshimiwa, tũteithagia atĩa thĩinĩ wa counties ici, na nĩ ciana cigana twĩ nacio kweli cia thĩna cingĩteithio na bursaries icio? Didi, tutanathiĩ gũthomerwo matemo ma mohoro rĩ, kĩũria o nĩ kiugo kĩa ũgai wa indo, resources, ũkona nĩ njiguaga mũkĩnegena mũno mũkiuga ta rĩu county iria mũtongoragia, constituency iria mũtongoragia iheagwo gĩcunjĩ kĩiganaine na counties na constituencies iria ingĩ hihi itarĩ andũ aingĩ. Ndiũĩ kana hihi ndeto ĩno yauma kwĩ chairman yoka nĩ mũkamĩhũthĩra kuga rĩu ona formula ya ũgayania wa indo hihi ĩcenjio. Hau nĩ ũhoro wa ma, nĩ tondũ formula ĩno harĩ ũhoro wa kũgaya keki ya bũrũri, census kana population ĩteithagia tu o harĩa tũragaĩra mbeca counties, tondũ noho formula ĩna kĩndũ gĩtagwo population, na nĩho formula ĩna indo ici ingĩ ta land mass na ũkĩa. Guoka nĩ ta CDF nĩ ndemengano mũrĩa igana kĩgwa gĩkarengwo kũringana na mũigana wa andũ, na ũmenye kũrĩ wĩna twana 10, kũrĩ wĩna kamwe. Rĩu hau hagakorwo hatithiaga wega mũno. No twĩna data ĩno ĩgũkorwo ĩgĩcorrectwo nĩ National Bureau of Statistics, nĩ ĩkũndeithia niĩ ndĩ mũmbunge wa Kĩharu thondeke watho wa kuga ta rorai haha, ndingĩkorwo ndĩratongoria andũ maita matatũ ma mũndũ ũyũ na tũraheo mbeca ciganaine. Na ningĩ ũhoro ũyũ wa kũhũthĩra data to bũrũri tu, ũngĩrora kambuni nyingĩ thĩinĩ wa thĩ rĩu gacũrĩ nĩ irahũthĩra kĩndũ gĩtagwo analytics. Na analytics nĩ ũhoro wa data mining, yani ũgakorwo wĩna information nyingĩ biũ. Mũthũngũ ũrĩa ugĩte information is power, ngwĩciria nĩho arorete. Ndahĩtĩtie. Ndahĩtĩtie atĩ wĩna ũmenyo nĩrĩo ũgĩaga na power kana ũkagĩa na gĩcoka kĩega na hinya. Nĩ tondũ ta rĩu ũngĩrora ona for the last like 20 years tũkoretwo na kambuni nyingĩ mũno irandiru purposely na ũhoro wa data. Kenya kwĩna kĩndũ gĩtagwo CRB. Thaa ici andũ nĩ makĩhũrire gĩgĩũka, no kĩrĩa gĩkaga CRB ta rĩu yoka nĩ yatũmire ona mbere ya cap ya interest rates. Nĩ yatũmĩte interest rate cia bengi igwe, tondũ bengi yakũroraga kũringana na ũrĩa ũhana, ĩgatiga gwĩkĩra gĩkabu kĩmwe na andũ othe. Ta rĩu ũngĩrora, he mũthuri wa kũrĩa Amerika warĩ mayor wa kũrĩa New York, etagwo Bloomberg. Kambuni yake ĩtagwo Bloomberg LLP. Wĩra wayo tu no data, na njĩra ya gũkuonia thikũ ici matua maingĩ ma kĩbiacara, matua maingĩ ma kũigithia, matua macio makoragwo me mũthingi-inĩ wa ũmenyo, na ũmenyo ndũngĩkorwo wĩna ũmenyo ũtenjerete mũno makĩria. Na tũtige mũno gũ focus o kũgaya. Ta nĩ tũrore gacũrĩ, he maũndũ maingĩ mũno twaragia tũrĩ Kenyans. Ũngĩrora, andũ maugaga nĩ kũraiywo mũno, na wa kerĩ kĩũria kĩu ũria tũtiragaĩrwo kĩrĩa gĩtwĩgiĩ, no nĩ andũ anini mũno maragia atĩrĩrĩ, ona gĩkĩiyagwo kĩha na gĩkĩgayanagwo kĩha. Kĩha. Twaragia ũhoro wa kũgayania keki, no ti kũruga keki. No kũruga no twarie ndereti mathaa 10 na ũhoro wa kũruga ũrĩ ũka harĩa mũico-inĩ. Na hau nĩho hena bata mũno, tondũ ona gĩkĩgayagwo kĩgayagwo kĩrĩa kĩrĩ ho. Na data ta ĩno nĩyo ingĩenda kũria chairman, na gĩtĩo mũno, tondũ Kenya ĩno nĩ itũ. Mabũrũri maingĩ nĩ tuonaga their data agency ciĩ mbere mũno, kana kĩgĩna kĩao kana kĩhonge kĩrĩa kĩndiraga na maũndũ ta maya ma gũkorwo makĩiga numbers kĩ mbere mũno ya maũndũ ma bũrũri, ona gĩgakorwo kĩigĩtwo handũ hega mũno. Na nĩkĩo ngwĩciria ona National Bureau of Statistics ona Kenya ĩigĩtwo thĩinĩ wa rungu rwa Planning Ministry. Nĩ kuga atĩa? Bũrũri ũkiuga nĩ gũkinya ikinya rĩmwe mbere, kana mwena ũyũ kana mwena ũyũ, bũrũri ndwagĩrĩirwo nĩ gũkinya makinya macio ũtoĩ ũrakinya nĩkĩ, na kũmenya ũrakinya nĩkĩ. Na njĩra nguhĩ, kũ break ũrĩa ndĩrauga, ta rĩu bũrũri wa Kenya, mathĩna marĩa tũrandirwo namo, wa mbere unemployment. Ta rĩu no nyende Kenya National Bureau of Statistics ona makĩoyaga census ya andũ magatũmenyithagia kaingĩ. Nĩ tũrathoma kambuni nyingĩ nĩ irabutire andũ, na nĩ ũrathomire ũhoro ũcio kũndũ guothe. Ũhoro wa mawĩra thĩinĩ wa Kenya ũkinyĩte ha? Na mũno makĩria magakoragwo makĩnyitithania namba iria maratũhe na reality ĩrĩa ĩ ground. Tondũ nĩ ũkũririkana hĩndĩ tuokire haha ndereti-inĩ, akenya merĩtwo kwĩna mawĩra 800,000, na nĩ ngĩthomire message nyingĩ atĩ Moragia mekũ. Nĩ moragia mekũ. Tũgakoragwo tũkĩiganania mendekithia marĩa tũroka namo ta agency na reality ground. But holistically, chairman, nĩ wega mũno tũthiĩ na mbere na kũngairi bũrũri wa Kenya nyamũ ĩtagwo health index, nyamũ ĩtagwo production, producers price index, consumer index, tondũ maũndũ macio nĩmo mũndũ akĩigithia kũndũ. Nginya niĩ ndĩ mũkenya menyaga kana ngũiga kĩganda kĩa maembe kana kĩa mananathi, na ndingĩtua matua macio itoĩ. Haya. Na mũndũ wa kũmenyithia nĩ kĩhonge kĩu. Chairman nĩ agũcokeria kĩũria kĩu nake rĩu Karo, nĩgetha rĩu agae keki. Waigua ũhoro wa kũgaya keki, rĩu reke tũgae keki rĩngĩ rĩmwe, nĩgetha tũcokerio gakeki gaitũ kanini, tũtirihe tumĩrie.